Giki ni gicunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Ririkana no waranirie na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook page Metha ya Kagoni, na ndũkariganĩrwo nĩ kũ-like, na ningĩ no wĩrorere tabarĩra ĩno kũhĩtũkĩra YouTube channel ya Metha ya Kagoni, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Na tũkĩrĩkĩrĩria kana gĩcunjĩ gitũ kĩa mũico, ririkana tũnyitanĩire na Ndung'u Gachane, nĩ mwandĩki wa mohoro arutaga wĩra na ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na no igua rũgendo rwake rwa gũthoma ti rũgendo ruhuthu, ni rugendo rwabatarire community yuke imucangire bebe na mboco ikaringithanio ituike mbeca cukuru, na thutha wa kucangirwo guo wothe akagomithia thukuru na agatuika no ethire thukuru ungi wa guthomera. Tukirikia gicunjĩ gĩa kerĩ, Ndung'u gutwirite ni wonire cukuru kuria mwena wa Gatundu, na urituaga macani nigetha ukariha niguo. Uguo niguo wekire miaka ĩna? Rĩu uguo niguo gwika ti miaka ĩna kuria Kariini ndaumire ndi form 3. Oh, we form 3. Miaka ĩno ĩrĩ tigarĩte. Rĩu mwaka wa form 3 na mwaka wa form 4 nĩ ndathiangire ũguo ngatua macani ngareha, no nĩ nda andũ arĩa manjĩtire kũrĩa rĩ nĩ mandeithĩrĩirie kũrĩa kuona basari kidogo, na mwarimu nĩ ndakĩmũhete ũhoro ngamwĩra niĩ ũrĩa niĩ hana gwitũ kũhana no nĩ njiguire tha mũno, na koguo nĩ ndirikanaga hĩndĩ mũcukuru ũcio wacokire gũtuĩka a boarding school. Ũrĩ o kũu? Ĩndĩ o kũu. Nĩ ũkũhota kũrĩha? Rĩu ndikũrĩha, ona ndakwenda nyingĩre boarding. Anjĩtire hĩndĩ mũobici ũtukũ akĩnjĩra ũka, tondũ nĩ njũĩ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera rĩ, ndĩrenda gũkũhe a leeway, tondũ ũhoro wa boarding nĩ mbeca nyingĩ mũno rĩ. We nĩ ũrĩrĩaga gũkũ kĩndũ gĩgwĩtwo ranji na hwaĩ-inĩ, rĩu we ũgathiĩ gũkoma rũciũ nĩkĩo karoka gũkũ, koguo rĩu rĩ nĩ ũkũgĩa na mahinda maingaingĩ okorwo ũrathiaga thukuru thikũ 2, rĩu nĩ ũrĩthiaga 3 wanyita. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wandeithirie tondũ o Saturday no gũrathiaga gũtua macani nĩgetha tondũ kĩrĩa ndĩrabatara rĩ to kũrĩha kanyũmba na gathabuni, nguo citigũkĩndirĩka ũguo, icio ndagĩka nacio ndagĩũka nacio cukuru. So kaũndũ kau nĩ kandeithirie mũno, na ndarĩkia cukuru rĩu na ndarĩgagwo atĩrĩrĩ ĩto nĩ ndarĩkia rĩ ngarĩha naki best, tondũ ndanyingataga ngegata ciana iria ingĩ rĩ ndanyingataga. Rĩu no tondũ you see I had impressive grades, so nionaga ingĩikara cukuru rĩ no gũteithĩrĩria nginya mini ya cukuru, na nĩkĩo yuga mũgĩkũyuga mwana mwega ona ĩkũya mũtũrĩku ndagamũthambia, mwana mũgĩ ona ĩkũya mũtũrĩku ona ĩkũya nakĩo no nĩ aratũrĩka tondũ ndekwaga mũthambia we athambia nginya ũtĩrĩku ũrĩa. Rĩu rĩ nĩ ndakĩrĩkirie cukuru na nĩ ũgũthiĩ college? Ndikwamba gũthiĩ college. Rĩu andũ marĩkia cukuru mambaga gũthiĩ Nairobi, no rĩu mũndũ gũtirĩ wa citũ wĩ Nairobi, no nĩ harĩ mũndũ ndoĩ wa gĩcagi warĩ Nairobi, aikara kũndũ gwĩtagwo Kayole, Soweto nĩ Salamu thĩinĩ wa Kayole kũ ndagĩthire. No ndathigwo akĩnjĩra tondũ ũmenye gũkũ ti kũrĩa Kabiti, gũkũ Nairobi andũ matikaraga ũguo, na nĩ mabataraga kũrĩa na kũnyua na kũrĩha nyũmba na kũrĩha nyũmba. Rĩu wĩra ũrĩa niĩ ruta wĩra wa kwendia mbembe kũhĩhia, harĩa wonaga mũndũ akĩhutĩra mbembe. Rĩu we nawe ũmenye ũrĩa ũrĩkaga, nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka, ndĩna idea tondũ ndũgĩtuĩka ũrĩikara nyũmba atĩ wĩragia andũ wĩ Nairobi. Akĩngobithia ciringi 300 na akĩthia akĩnjĩra tũkũra njũgũ. Wendagia njũgũ? Nyendagia njũgũ, na akĩnyonia ũrĩa ciĩkagwo atĩa, ũrĩa irugagwo, na handũ ha gũcinĩra tũratathi ũrĩa icinagĩrĩrwo. Ithuĩ rĩu twathire twagũraga maburu scraps, twagũra maburu scraps tũgacikũnja wega, no ũrĩa ikũnjagwo ũguo cigacoka igabangwo basin-inĩ. Rĩu ngathiĩ ngaciga kĩande, ngathiĩ ngiuga njugu karanga, njugu moto ngendia, na nĩ ndendirie. Na nĩ ũkwendia mũno mũno mũno, no nĩ ndakĩambĩte kũra tondũ ndarutwo mũthenya wa mbere nĩ anjĩrĩte ndigakĩre a certain diameter tondũ ndahota gũkĩona ndikĩũĩ Nairobi nĩ rĩa mbere gũka. No ndendirie mũthenya ũcio wa mbere rĩ nĩ ndendirie ngĩendia o rĩrĩa ndathii ngorwo nĩ iragũrwo ndathiĩ hau mbere rĩu ndathire thite harĩa ciathirĩire no kũra ngĩrĩo rĩu mũciĩ nako. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩra wakĩhenete ngĩcoka rĩ nyũmba cia Soweto ikoragwo ihanaine ciothe. Rĩu ndũĩ yanyu. Rĩu ndahingagĩra ene ngahũra ũndi hakauma mũndũ mũirũ taki akanjũria atĩrĩrĩ unataka nini kwangu, ngari ũkae mũndũ ũrĩa tuikara gũkũ nake aingatirwo. Angĩnjĩra nĩ njikarĩte gũkũ for 15 years ũranjĩra atĩa?
no we wi mugeni nyumba uku ni ihanaine we thanga ndagethangire ngimukora tha 8 arakarite muno cio tuku tondu ungikamuona ni nyanya akinjuria riu eri tondu ukire gwitua ndiraigure ndirakwira ungiura ingiruta andu anyu ingimarutira mundu ungiku rucio ni ukainuka gicagi no ngithaitha muno ndakinyigatire riu ni ndakienda ngirie njugu na wira njugu gicika muno mundu gwitomo na ngisave mbeca nyingi muno tondu no akio kuria nyumite ciringi yakwa kuhuthira ni hinya hana ta mundu ukite economist so ni hana ta economist so ni ndagisavire mbeca cigana ona kuma hau ngiandikwo handu mukawa no ndira save ngikinya hindi ya guthie cukuru tondu nie ndaguite no nginya ngeka journalism na ndagithire ndagithire marwa college na ngingira college mbeca ndari nacio ngiamba ngimahe no ticiari nyingi ona igwa tene tusavite riu kuma hau ni ndambiriirie riu ngimenya ni ndamenyete horo ati no hote gukombora nyumba no hote guthi wira na no hote ku balance thiku ciako guo na college no guo weka riu ndathia wira wa miako thiku cigana ona ngacoka ngathi wira wa cukuru na college no ritumira tumaheni handu urihirwo cukuru riu college kuri ni gurabatara mbeca na no igundiri na mbeca riu nie ni ndamenyaga tu hakuhi kuingatwo ngamenya riu kure CDF ni ndabite ka background information ngamenya mubunge wako etagwo ate maragwa na ngamenya chairman wa CDF no riu ngatengera kuria kwa CDF ngamera mukiriega ni ndenda kwari na chairman ndatumukore we ni muheshimiwa aria makigo muheshimiwa munena wao ri ugatwaro wabici ya chairman ona kwina mundu itaingira umwe watumukuo ngikigira ngama he we ni chairman ni chairman na mundu tukwalite nake kiroko ri ni muheshimiwa na yo kijirite njuke tondu ni thomagira kuria Thika college na tuhota kuingatwo na tondu mweshimo ni ajire gutie mbeca ndu no njikite background check ngamenya utiri na mbeca ciraheno hindi yo ajira njuke muhe marwa thini wa next issuance ya basari mwandike ati ni mukahe nigetha marwa maya ri ndimatware kuria cukuru kana hii ni ukienda kwaria nake ngana kaiguruta thimu no nginya namba yake ndiri na namba ndiri ndiri na namba yake akajira sache mune kijira sa aikoni gwa kurire to gutugwika to mara tugukwandikira na tuhure muhuri tukuyo tware riu ni hetwo marwa macio ngamenya ndirabatara gwika atia ndiri no ndungi ni me commit ni makai ndino ndungi ndatwara mara siku makagwa riu yage makiingatwo kanini ingatwo we CDF ni CDF kuri ha abo magirio guo ngehomo na umenyeru yage make ni ndirikana ria mbere ya CDF age makeheo ngiri 8 ndindahero ngiri 15 tondu mundu marakira muheshimiwa ri na mundu ni maragia na muheshimiwa na batari ugu ni ndathomire college ngirikia college ngierorwo ngietha he ngathiti itago fainda guku Murang'a ya roko ngithingiire na muthuri na andu aria othe na njuge ngai akoretwo hamwe nani tondu andu aria othe ndirathie ri ngai ni athiaga hingurire mirango koguo andu ucio there are some people in my life makoretwo me so good to me muthuri ucio akihe chance ngi practice kidogo gito newspaper reporting ngiandika agakena uguo ngithii uguo ngicoka ngimenya kwi radio etagwo Radio Maria kuti gutwa ndage gukorire no ngijika interview no kio ndahituka na flying colors riu ningi ngitigana ngathiti iria ya local ngiambire kungitangatha na radio na ngikawega muno for 2 good years ngiruta wira na radio kuma hau ngithama Radio Maria ngithigi gwetha experience ya radio wa umini ya githweri ngiruta ngakuo hindi yothe ndirarihwo hindi yothe no kuhasu riu no yakinyire hindi ngionanga ikaguthiaga ati kai media kai wiro uyu tari haku na niguritwo ni nene hanini uko no ndurarihwo ngiona ni ngukua ni ngaragu ni ndigu ndambiririe kwandika blog na blog uyo yari ya siasa ngakiandika siasa we ngandika tumaundu we twa siasa na hari ari angi ugithukagiria gito tukamaringa tukumarumia gi siasa we Ndung'u ndakiona kamutu ngiandika weru blog iyo niyo yatumire ngano na wira na kambuni ya Nation Media Group na blog ino wa mitumaga online ni online ngaikiria ndu inbox igathomo muno igathomo nginya ngiendire uhoro wa Murang'a wandika Murang'a irabo kurehera blog haria Google the first site yes
riu koguo yari it was a serious blog tondu yari uhoro wa siasa so one time andu a kambuni riu ndirakiruta wira nao tondu ndacikagia platform ciothe cia andu a mohoro mundu umwe munene akiona na kande no nirandika wega muno kuria riu nation jambe no ngani randika wega muno ni akinjethire na ningithi ngeigua horo ucio ngimenya riu one riu hindi ngayoka atire riu ni mona ni uramahe kompe guku ka blog gaku ni karahe gatheti no kompe na karathomo in fact kaundu gothe gakioneka ka Murang'a tondu wa mbere tondu wa matuku macio ngoretwo grassroots ndi journalist wa mashinani of course ni developed kindu gitagwo contacts koguo kaundu gothe gakioneka Murang'a I'm the first one to report it so through that blog Ngai akimerehe akimehuvira akinyonia akindwara kwa nation in fact ni ndieciritie hathi hindi ngithoma ndecirite no nyandike ngatheti hatiri hindi in fact ndari mwaria ndu ona hihi tayo githoma journalism wathomaga hihi ukiimu how specific rumi ndathomaga journalism nduike mutangathi wa radio ndieciritie ona no nyandike kindu ta ngatheti so that blog yari a blessings kaundu keho tondu ndakiringite hari radio ni indo igwo ni ndutite wira na station igire cia radio tondu ndeciria hau ni horaini yako so hindi raini no ingi yokire of course nambire kumera riu mukundi hate riu ndirakienda gutua ati riu ndu ukire naka ko rugare ati ndina media house yako we na media ona no tuthikana na muthuri ucio hari twacemanitie ngithingiuria murata wako kinjuria reke ngwire oko ni ndenda gukora ritwa take that chance so ndiarire marigu that is how I started writing for the Daily Nation here in Murang'a miaka igana riu na this is my third year dikarite muno it's my third year na through that position nakarogwa na kogothe nyinyo muno guoko kwa Ngai na maundu mamwe hihi wahota kuona taru ndakura kuri andu majanjite makona hihi ni wagomithie cukuru matuka mundu useless kindu gatuika but maundu mangi mundu gwitwo mo ni marehago ni mwathani riu ni mwathani wanjirite ngomithie cukuru iyo tondu through that strike kuri ndathire cukuru cukuru yatuika boarding mwarimu wona kamwana gaka umite kabiti kundu kumu gutekindu gukuraga na ni kamwana kogi ni njitire office kinjuria riri kwanyuri muciiri ni kuri ciana ingi ci secondary sige perform tawe ciuke guku na tutikumarihia kindu nigetha mambatirie mini grade ya cukuru na tondu cukuru ni ya kundu kwa macani kundu wa itonga of course no menya cukuru kwaje gituka boarding kuri andu angi mai besha matika advantage ya gutwara ciana ku nigetha hihi ikure nigetha cikure igimari cikanara matabiacara ciao so cukuru uyu kona no yage gwikate go perform wega nina ninge mwira mwarimu ciana citu gutire mwana ungithi secondary tondu me primary however ni njui gwi ciana ona karini oiria cintaga C+ na cingiona a conducive environment no she perform better yes so ndiratwari ciana cia mbere ithano na mwaka ucio ige perform wega muno hakiana mundu wari na B- na B cigana ona na C+ kaundu kuo gikuka wega muno na since then nginya riu 2020 he ciana ikoretwo igithoma ku for free mwana wothe ukinyitie 300 umutwaraga ku kana mwana wothe wi kindu ta form 2 kana form 3 na ni perform wega no ni akire mathina kindu wigwitwo bright but poor yes through that platform na through mugomo uria about 80 students nei mwana boys they have gone through that school na taru amwe ni arimu amwe ni taru na tuthia graduation ciao na amwe ni mathomete na no mathi na mbere na guthomera so through that na niko ingienda kuga ugikana ona mundu akihitia handu ha kumuhura ukimuingataga muhuri umucokanirie tondu ndui kana Ngai arenda kuhuthira kamweke kau nigetha igocithie na nigetha through that ciana cione handu ha guthomera na stories ni ciana nyingi muri hetukire kundu kuu na cukuru ni ikaga wega in fact thini wa Gatũndũ ni cukuru mwireka wega na ciana nacio
nisi ndirari horo wa ciana riu imwe cia university na riu angiona twa kabiti ona haria ndi ni uthio kaigua horo wa mwana kamutwara ku kamutwara oku yes wow Ndung'u ni twakena muno mundu mwithi are karugano kau ga nigetha ngwethe karugano kau ka blog yo yaku negatumire nduike personally nduike inspired rimwe tuikaraga mucie twethage wira tukariganwo he kaundu ngiambiriria gwikaga gatumumenyeke kwandiki oke gugwetha ni gutire gikeno kiega ta gwethwo gwethwo na in fact resilience na kidogo gitagwo patience na gukoro we focused data mbeo jithi kiu nikio igiuga twagite. There are so many people marikitie university mena degrees but marenda mathi mone wira mawone mathi morie wira mawone ukaga gukorwo wi creative ti undu ureka na wira ndungigukora kuri ori Ndung'u ndironire research ikitwo nekandikwo ngatheti-ini mundu mwithi Kenya arahuthira mathaa 7 ina day social media-ini be it Facebook, Instagram, YouTube kuria kungia tuigagira arahuthira 7 hours uguo we uratwira kuwigiraga ng'enda-ini icio no wigirage weka undu constructive ugu market utwike kindu muturire-ini na kindu kuri mo hindi ndirahuthira mathaa macio 7 social media ndiramehuthira o uguo tuhu ati ni ndirahuthira mbeca bundles yes wanyita na no kurora gacerebwa ga Diamond kireti ati mo Kagoni umuthi you see kaitangi oko ni mo Kagoni ndigire thi metha-ini ya metha-ini ya Kagoni Thome kaundu handu ha gukorwo ndathie kugugwa ati mutetie kiri atia kana muini umuthi akirire nguiriku you see ndithi metha-ini ya Kagoni Thome kaundu nyone tabarire no ya Ndung'u wa Gachane njigwe muturire wake njoke uni challenge ingika ati kana ko tiuguri online writing na maundu mangi you see maundu maria mangi guteithia in fact he group ndirarutirwo muthenya wa Hawaii tondu ndiramuririe either you guys are too committed to this group or you are too idle tondu wira wanyu no kuga ati muteti ati BBI ikinyite BBI cia ndu ici ungigira metha irio metha-ini handu hakomba guciria ng'anie kiri ati athire ku akomire ku na mucene gossips you see these online gossips so wicirie ni atia ungika na mitambo ino ya technology to be convert it to a source of our livelihood na through that ni gutamburwo kuri andu magugwita kuri andu mekuga wow that program ni iradeithia muno through that mundu akuone me I was chosen from because of what I was doing in that particular kuma blog-ini ukionwo ni kambuni nene ya gatheti thiini wa bururi wa Nation Media Group is not a joke ngwihoka we ni waigua we mundu mwithi uranjendorera muthenya wa umuthi urera metha ya Kagoni ni waigua rugano rwa Gachane na we muciari ni waigua atona mwana hitia muhurage ukimucokagia no ti kumuhura ukimuteaga ningienda tuthie na mbere no Ndung'u no mathaa maitu ni mathira ngwihoka he undu wa thoma no undu guteithiriria thiini wa muturire waku ririkana ku like Facebook page Metha ya Kagoni subscribe YouTube channel Metha ya Kagoni ni subscribe ite ni ndi member we member na vemwe na etikira gutwika member na hau niho tugukinyeria tabarira itu ya Metha ya Kagoni ni nditagwo Monica Kagoni ndakwendera utuko mwega bye bye.